Thank you muno. Tafadhali mfikirie tuikare thĩ. Asante, tukae chini. Asante sana. Asante. Mutumia wa Sami family othe haria yaruma mutungatiri witu na atungatiri aria othe turi nao muthenya wa umuthi, atongoria a matura tutongoretio ni Mheshimiwa Mwangi wa Mivira wa itura riri na Mheshimiwa Murima na MC acio angi mari ho, atongoria aria mokite na thirikari ino ya county, akristo othe handu mwaruma matura mothe aria mukite, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Reke tugeithanie na ngeithi cia undu wa Mwathani o haria mundu ari, mwitikire gutamburukia guoko kwanyu. Nyambe heane ndumiriri yakwa ya macakaya kwi family o uria njikite maita maria mangi ndirakoretwo njukite kuria mucii na tugicakaya na kumagaria Sami uria ndarerire mutumia wa Sami na twana twaku tuothe, nyina wa Sami na family yaku. Ruo ruria muraigua ona gutuika ni toro ni Mwangi wa Mivira rutingigayanwo kana ruhuanane. Ndi uria urandikite Sami wira na twi ndugu nake muno makiria. Ruo rwakwa na rwanyu ngwĩciria nĩ rũhianaine na nĩkĩo ũmũthĩ na ndikwenda gũtinda ngĩaria mũno maũndũ megiĩ Sami, tondũ nĩ ndamwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa njĩraga gũka kũrĩa mũciĩ na hihi mũndũ ũngĩ ũtoĩ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Sami agĩũka kwambia kũruta wĩra thĩinĩ wa foundation ya Wamatangi. Andũ arĩa angĩ mekagwo interview nĩ timu ĩno ĩ haha, no kwa bahati ya mũthemba fulani hĩndĩ ĩrĩa Sami okire gwĩka interview nĩ niĩ akorire wabici, hĩndĩ ĩyo ndarĩ wabici, na koguo ciũria iria ciothe Sami oragio nĩgetha aheo wĩra nĩ niĩ ndamũririe, na mokĩte marĩ anake aingĩ mũno a gũkũ Gatundu South, Gatundu North, na harĩa andũ arĩa othe mokĩte tondũ twarĩ na nginya ona angĩ makoretwo makĩruta nginya wĩra magĩtwarithia ngari cia kanitha. Sami ngĩmũria ciũria cigana ũna, mũkũririkana ngĩmwĩra, ngĩmũria akĩnjĩra nĩ aratwarithagia ngari ya supermarket, agĩcoka akĩnjĩra nĩ atwarithĩtie ngari ya cukuru. Tũkĩamba kũrania ciũria na ngĩmũria ona niĩ ngĩmũria we, tondũ ndĩrenda mũndũ wa gũtwarithagia ngari na kũbanga maũndũ ma kũrĩa Gatundu North na nĩ macinani, nĩ matũra-inĩ rĩ, na ũratwarithagia ngari ya supermarket, ũracoka ũratwara ya cukuru, ũngĩkorwo atĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya matũra. Akĩnjĩra hĩndĩ ikũrigwo, ningĩ ona mũndũ agĩthiĩ ona akĩũragia njĩra. Rĩu na no wĩihũrĩrie hau, tondũ rĩu angĩkorwo ũrenda mũndũ wa gũthiĩ gũkũrũĩra na kũrĩa na akwĩra atĩ nĩ njĩra arĩũragia. No tũgĩcoka tũgĩcokanĩria na timu ĩno ĩ haha. Twacokanĩria tũkĩũria, tũkĩorania ta thima mũndũ ũrĩa wa mbere, thima wa kerĩ, he ũyũ ahiana atĩa, ũyũ aiga atĩa. Ũndũ ũmwe ũrĩa watũmire tuge Sami nĩwe tũkũhe wĩra, twarĩkia gũthima andũ aya angĩ othe tukirana no muthuri ucio uretwo Sami ucio na tutire twamuona ringi. Undu umwe wake ni onekana ni mundu tungihoka ati ungimutuma ni onekana ni mundu ungikinya haria wamutuma, ungimunengera ngari ni onekana ni mundu ukuruta wira na njira iria yagiriire atekũrehe maundu maria muonaga makoragwo mari na andu. Koguo na hena andu angi mari na qualification ingĩ ciarĩ iga igũrũ, tukiuga Sami niwe tũkũhe wĩra. Sami kuma ndamũhe wĩra ũcio mĩaka ĩyo yagwetwo haha kuma 2016 hau ũguo 2016, tondũ mwaka wa 2017 ngĩka campaign twekire na Sami. Sami nĩ atũrutĩra wĩra mwega, njuge ũguo, na Sami ararĩ mũndũ mwega, he was a good man. Itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Gatũndũ North harĩa yarũma, Sami arathiũrũrũkaga athikĩrĩria guothe ũrĩa kũhiana handũ hana hena thĩna fulani, haha hena kaũndũ ndangĩrakomire atanjĩtĩte. Actually ngwĩciria ona mũtumia wakwa nyina wa Mbui nĩ arĩ rekondi ĩyo, na hihi ona mũtumia wa Sami, tondũ mathaa marĩa tũhũranagĩra thimũ, arahũragĩra thimũ cia gũtha kenda, thaa 9 cia ũtukũ na nuthu, tondũ nake nĩoĩ naniĩ njũkĩraga 9. Ĩkĩgũtha 3:30 rũcinĩ ĩno thimũ ya Sami, nake naniĩ ndingĩraregire kuoya, ndoya akahe ũhoro, akahe ũhoro wake, na hangĩrakorirwo he mũndũ ũrathiĩ ũru aratuĩkaga thũ ya Sami, angĩkorwo nĩ mũndũ ũtaratũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo harĩ ithuĩ ta timu ya Wamatangi, na tũrĩ andũ aingĩ mũno haha arĩa twambĩrĩirie nao wĩra ũyũ hamwe wa gũtungatĩra andũ, na niĩ mwenyewe on my own behalf, family mwĩtĩkĩre tũmũhe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya na tũmũmĩrĩrie na tũmwĩre nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na inyuĩ ũrĩa tũranyitanagĩra ona rĩrĩa Sami ararĩ muoyo. Twana tũu twa Sami, twana tũu tuothe nĩ ndĩroigire nĩ ngũtuoya na tuothe ndĩtũthomithie nginya rĩrĩa tũkarĩkia university. Na ona twakinyia nginya university ĩyo Ngai anjigĩte muoyo, ona gũtuĩka mũtungatĩri wa gũtwĩra atĩ no ikinya rĩmwe, na ikinya rĩu rĩmwe rĩtigarĩte no rĩkorwo nĩ ikinya rĩa mĩaka ĩngĩ 20 kana 30 kana 40 ona 100. No Ngai atũigĩte ho twana tũu, ona angĩkorwo nĩ mawĩra tũkamacarĩria, ndĩho nĩ tũkamatungatĩra na tũhakikishe atĩ hatirĩ handũ ũndũ Sami angĩrendire wĩkwo harĩ ciana icio wage gwĩkwo. Na koguo family mũkorwo mũtarĩ na wasiwasi, wĩra ũcio nĩ niĩ ngũruta. Wa kerĩ, ũrĩa mheshimiwa agweta haha, hihi ndagweta maũndũ mamwe ma Sami andũ mahota kwaga kũnyita wega, no ndĩmwĩre twarĩkia kũruta wĩra wa gũcaria gĩtĩ kĩa gavana, twathire tũgĩcoka tũkĩroraga kũrĩa kwĩna mathenya, kwĩna mathenya mũndũ angĩtungata. Tũkĩũrania na Sami we mwenyewe binafsi, tũkĩũrania nake tondũ hena ithenya handũ fulani na haha na haha ũngĩruta wĩra, no tũire ũthiaga na mũtoko ũyũ witũ, ka tũtangĩcaria mũndũ ũngĩ athiage na mũtoka akabanga maũndũ ma kũrĩa Gatũndũ North, tũkũhe wĩra ũyũ ũrutage. Sami we mwenyewe oguo mwerwo na kwenda andũ arĩa angĩ na kwenda family yake, aigire ĩhĩ niĩ reke njikare harĩ o ũrĩa ndĩ, wĩra ũcio angĩkorwo nĩ mũkuona wĩra, hei mũtumia wakwa rĩwe. So Dorcas, ndĩrenda ũmenye Sami nĩ arakwendete. Ithuĩ tũtiakwĩrire rĩrĩa waheirwo wĩra, kĩrĩa gĩatũmire ũheo wĩra, waheirwo wĩra ũcio Sami oiga we ndekwenda kũũruta, kaba we ũrute. Na koguo hau ũrĩ nĩ tũkũgeria kũnyitanĩra nawe na tũhakikishe wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũheo marũa marĩa magĩrĩire nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra family ĩyo. Koguo hau ndigwĩciria nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ithenya. Maũndũ marĩa mangĩ ma mũciĩ mararĩ ho, nĩ njũĩ kwĩ tũmaũndũ tũnini na maitũ nĩ wathiĩte kũngwetera rĩrĩa ndokire twa kũrĩa mũciĩ tũrĩa Sami arabangaga, tũu tũtigagwĩkĩre kĩeha. Nĩ tũgũikara thĩ nawe na family tũrĩa tũratigĩtwo Sami atahingĩtie, twaranĩrie kahora, maũndũ mothe matingĩgĩtambũrũkio mũingĩ-inĩ ona marĩa mararĩ make, nĩ tũkũbanga na tũhakikishe nĩ mathiĩ oro ũrĩa mũrendete na ũrĩa mũrabangĩte mwĩna Sami, nĩgetha family ĩkorwo nayo ĩikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo harĩ ũhoro ũcio, ũcio nĩ tũgũthondeka. Mũtungatĩri witũ nĩ ngũgũcokeria ngatho nawe nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩega watũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩciria mũrĩma nĩ akĩnyita ona niĩ ũrĩa ngwĩcirĩtie, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo tũhunjĩirie ngwĩciria andũ nĩ manyita maũndũ maingĩ mũno, na especially mũngĩgĩa na mũhunjia ũrahunjia ategwĩtigĩra nĩ ũndũ mwega, kana tiguo andũ aitũ? Mũndũ ũtarĩ na guoya. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria wega. Niĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ nganjia kũũria karĩ kĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndirambĩte kwĩihũrĩria hau wanjihũrĩria ũmũthĩ atĩ ngomanĩire level. Rĩu niĩ ngwĩciria ndĩratũraga na hang'ũba ĩrĩa ya ngoma iria ndandiraga nacio kũrĩa ndĩ senator, ĩ iria no ndirambĩte kũmenya atĩ mũtungatĩri na kĩu ndirĩriganagĩrwo hĩndĩ ciothe ona ngĩhoya nĩ ndĩrĩraga Ngai rĩu ngoma ici tondũ nĩ iria ciĩhĩa. Anga cia kaunti nĩ ndũrũ ti ta iria cia kũrĩa kĩrĩa, anga cia Nairobi ngwĩciria nĩ kũhũrwo mũno mũndũ e senator. No nĩ wega tũkarĩkanagĩra ũrĩa maũndũ marĩ. Andũ aitũ a gũkũ Gatũndũ North, a itũra rĩrĩ rĩothe, wodi itũ ya Mang'u na arĩa angĩ moimĩte matũra, tondũ ũguo twerwo haha wa maitho ti wa rũthiomi, mwahe wĩra na nĩ mũkĩyonagĩra. Ndanjĩrĩirie wĩra ũyũ ndĩna mũbango wa gũkorwo ngĩmũtungatĩra ta gavana, na mũbango wakwa ndambĩte kũbanga rekei nyambe ndĩmwakĩre mathukuru ma ciana ici citũ nini. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ikinya rĩakwa rĩa mbere, na kinya nĩ ndandĩkĩte ona mũtanamba kũthura gavana, tondũ ndutaga wĩra wakwa na mĩbango. Ndandĩkĩte kabuku mũtungatĩri getagwo Manifesto ya Wamatangi, nĩko ndathiaga ngĩheanaga na kau ũngĩthiĩ karĩa gaku ndakũhete ũkaguũrie nĩ ũkuona maũndũ marĩa ndĩreka ũmũthĩ no marĩa ndoigĩte nĩ ngeka itarĩ mũthure. Ndoigire ngwambĩrĩria na gĩthomo nĩgetha tũhakikishe gũtirĩ mwana wa mũndũ ũciarĩtwo kaunti ya Kiambu e mũthĩni kana nĩ mĩindi kana nĩ mũrĩmi wa ibuti kana nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ona ũrĩa mũbute wĩra ũkaga gũthiĩ cukuru mwana wake aikarage nyũmba. Na nĩkĩo ndambĩrĩirie na gwaka macukuru maya ta ũyũ wĩ haha thutha twakĩte wa thukuru.